Hello? Makothe. Sasa my dear. I love you so much. Ngai, thank you very much. Hebu nikwambie. Aki I've forgiven you in advance. Ndukamake maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria mehokete Ngai. Aki asanti. No, we have to fight for our family. Eh. Hello. Eh, Florence. Nyina irimo. Eh, wĩha wĩha. Ni ndĩna haha power ĩ. Ngũkĩte ngũkĩte thimũ kĩrĩa kĩrĩa thitima yakwa ĩna gathĩna. Eh, haha thitima. Ah, koguo na ndũrĩ haraihu. Sawa, ĩka ũguo ĩka ũguo ĩ. Tangora haha stadium na ihenya na ũhiũhe. Atĩ stadium. Ũgĩ kwani kũkona? Ah, tiga kũnjũria ciũria nyingĩ we amba ũke. Eh. Njũke o rĩu. Eh, eh. Eh, sawa. Wakinya gate ĩ, ũ flash. Sawa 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 kĩreke njũke. Fast. Okay, sawa sawa. Rĩu nĩwakiuga my dear, rĩu Mombasa nĩ tũragĩthiĩ. Yeah. Ndĩreciria atĩrĩrĩ, tũthiĩ na SGR gũcoka tũcoke na ndege. No problem. Ĩtiguo? Ah, kwani nimekataa? Na by the way, nĩ ndĩ my cousin ũkoragwo Mombasa. Na nĩ arĩ gĩkari kĩa hinya we gĩ Prado. Aha. Tũngĩceracera nakĩo kũu ũguo. Ah, that is good then. Ũrona atĩa? Rĩu no wambĩrĩrie kwĩharĩria as anytime no tũthiĩ. It can be as early as next week. Seriously? Ai, kwani Hai. nafikiri inacheza. Ũkandwara nginya Malindi kũu guothe. Ũrauga Malindi ngagũtwara ngũtware Lamu. Aya. Nĩ kũ enjoy biũ. Ah, Kai. ndici kana nĩ ũrĩgĩte kwĩthambĩra na maĩ ma cumbĩ. Tiga ũkandirikania. Nona ngari harĩa. Nĩ ũramĩmenya ĩrĩa ngari? Ĩrĩa ti CG ĩrĩa itũ. Aha. No wĩnayo. Haiya. Ĩĩ. We. Eh, na nĩ wathakara mũno mwarĩ bwana. Na ngũrie rĩ, nĩ wakanyina irimũ. By the way, korwo ndwakirĩrĩrie. Eh? Korwo nĩwakirĩrĩrie. Eh. Nĩ kũmũbaka mara atenda kũgũa ithaburia mara agĩkũbũra nguo mara akwĩra gũkũ kwa ng'ombe. Eh. Rĩu otherwise Eh. by the way nĩwonaga atumia aya tũkoragwo nao Aha. matirĩ cuguri na athuri. By the way that is the reality. Tondũ ta rĩu for example ndũkuona ta rĩu ngamũtwara outing nĩ mũtware outing tũkorererie ngũkũ ĩrendio ngiri na magana maĩrĩ auga nĩ tũthiĩ tũkagũre matano tũkarugĩre mũciĩ Atĩ na goro. atĩ na goro. Reke tũkĩmarĩre. By the way andũ macuba reke marĩrwo ngũkũ. Marĩrwo ngũkũ. Ah, thank you. Karĩ ũtwarithagia. Ti Makothe. Ehe. Makothe rĩ, arĩ harĩa thĩiniĩ. And guess what? Mena gĩcĩrĩ queen kĩngĩ kĩ hau ĩ. Atĩ? Kĩ brownish hivi. What? Ĩtungu ũguo we gĩthaka we kaũndũ. Wacha kuniambia. Tiga ihenya. Ah, ah, reke nguonie, reke nguonie. nguonie. Irimũ tiga ihenya we Reke nawe. reke nguonie what they are supposed to be done. Reke ndĩmuonie Ngoja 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 ngoja. Ĩti ndagwĩta. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Thikĩrĩria thikĩrĩria. Ĩka atĩrĩrĩ, mũndũ atĩkaga time agatĩki. Ũgetha investigations ciaku. ndiũĩ kana nĩũramenya ũrĩa ũrauga. Nĩ ndĩramenya nyina irimũ, lakini wacha hasira kwanza. Ngari ĩrĩa ĩ, thikĩrĩria thikĩrĩria matũraga harĩa na gĩcirĩ queen kĩu. Ona ti rĩa mbere kũmuona. Na gĩte rangi. Ona ti rĩa kerĩ. Ah, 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 amba ũtige, amba ũtige gũthiĩ. Amba ũtige ũkangwĩre. Ũgwĩka atĩrĩrĩ. Ũgwĩka atĩrĩrĩ. Wacha. Thikĩrĩria thikĩrĩria nyina irimũ. Ũgwĩka atĩrĩrĩ. We weterere, Wacha. weterere. Ndakwĩra Weke investigations ciaku Ndakwĩra ambe ũmenye atĩrĩrĩ. ũcio nũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, hawa watajua Kagure ni nani hawa. Ningoje. Ah, please, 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 tiga, tiga. Ũgũkĩnjĩta gajike atĩa? Aca. What are you telling me to do? Nĩ tũikare thĩ tũbange ũhoro ũcio tũmenye ũrĩa tũgwĩka andũ aya. Basi ngojea. Ũkĩigua rĩu. Ndaigua. Tahũra ũigua ũrĩa ũkũheni, tamũhũrĩre. Anapiga. Nĩ mama ũrabũra. Nĩoe? Nĩoe tu. Hello. Hello. Hello, hello. Yes. Weko. Oh. Thaa ino nĩ rĩrĩ. Niko Mwea. Ati Mwea. Ĩĩ nĩ Mwea. Ah, ĩĩ nĩ ĩrakũretera mũcere. Wacha kukasirika, ongea, ongea. Eh eh. Undehere ati undehere kĩ? Ah, rĩu nyina irimũ, ũrahoria thimũ rĩu. Ah. Nĩ imagine mũndũ e haha atĩ nini nĩ aratha. Hello. Hello. Agathia ngana gwagatinia mbeca. Rĩ Mwea. Nĩ Mwea kwani niko wapi? Rĩu rĩ, rĩu wakĩrakara Nĩ nĩ arathakĩra kũmenya haha. ũhoro wa ma. Ah, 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 ah. Rĩu rĩ, ah, Since ni ai ah, tiga gũthiĩ, tiga gũthiĩ. Ngai. Angĩmenya. Kana tiga kana tiga nĩ mũbũrĩre. Mũhũrĩre nako ga credit nĩ gathira. Eh, tiga nĩ mũbũrĩre. Mm. Okire rĩu. Nĩ mwĩre atĩa? Kĩaria. Nĩ mwĩre atĩa? Mwĩra mwena mũirũ guo. We kwenda ũrenda thĩnjwo bata nthĩrĩru. Mwĩre. Anga nĩ arahũra, nĩ arahũra. Ngai ta imagine. Oya, Kĩndĩ ũtikũthaka oya, arathaka oya, nani? oya, na ndũgatue mũrakaru, ndũgatue mũrakaru. Ongea, ongea. Hello. Hello. Ati nĩ ũrandehere mũcere? Sawa sawa, mũcere nĩ ngũkũretera kwanza ũrĩa wa rĩrĩ. Wa kĩmbĩmbĩ. Eh, wa kĩmbĩmbĩ ũrĩa ũkoragwo ũkĩona bara nĩ nyanya iria ciendagia cia nyanya barĩa. Na ũkĩnde na kĩrĩa na no ũkĩndehere kĩrĩa thamaki cia cia kĩrĩa cia cia thagana. Atĩ ona thamaki. Sawa, nĩ ngũkũretera nginya thamaki. Nĩ ngũthiĩ thagana nginya kũrĩa my dear. Sawa. Ah. Nĩ Mwea. Mwea. Ngai, Eh? tondũ ũratheka. Eh, Kana ũkũmenya ũrĩa kwongĩkua. arĩ ndũ. Atĩ ndũĩ? Ah. Arakwĩra e Mwea. Atĩ atĩ arĩ Mwea, atĩ atĩ nĩ ngũrehere Harĩa nĩho mũcere. Mwea. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Slay Queen ĩyo ũrauga kana kana nĩ Slay Queen kana nĩ King kana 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 nĩ Slay Fish ĩno nĩ kũnina kũnina. Aya tũtamenya. Aca, aca, thikĩrĩria, thikĩrĩria, ndũgĩthikĩrĩrie, ĩti Tamenya nĩ kũraga ngũraga. Ĩti niĩ I'll kill them. ngwĩtire. Nĩ niĩ ngwĩtire. Ndĩrakwĩra atĩrĩ nyina irimũ, horera, horera. Haha rĩu rĩ tũrabatara mũbango. Nĩwanyita? Tũrabatara mũbango. Reke twambe tũmenye atĩrĩrĩ, ũrĩa nũ. Tondũ ndĩrakwĩra ti mũthenya wa mbere kana wa kerĩ rĩ, twambe tũmenye nũ. Tondũ rĩu rĩ, Ndĩrenda gũkwĩra nĩũgũthũkia maũndũ. Nĩũgũthũkia maũndũ. Reke twambe tũmenye ũcio nũ. Sawa. Rĩu rĩ, tũthiĩ, tũthiĩ, tuoe ngari, nĩ tũkwĩka atĩ, tũthiĩ, tũthiĩ. Sawa. Rĩu no menya no nginya tũthiĩ Mwea na nagweta cia mũcere. Atĩ Mwea. To nginya mbokera mũcere nginya ngĩkauga nĩ rarĩkũ. Ai makothi. Hmm? Si Magunado kuna mchere. Tuthiĩ Ti tũkagũra wa Magunado? super ĩni. Nĩ mendagia mũcere wa Mwea? Ĩni. Magunado kwĩna mũcere wa Mwea mwega mũno. Nayo thamaki. We, nayo thamaki. Si hata super kuna samaki. Oh, iko. Ĩni. Ũmwĩre uma Mwea na Lakini thagana. mama nĩ twamwenjoy. Kũmwenjoy kana kũmwenjoy. Sawa. Tũthiĩ. No ndĩrakwĩra reke ngwĩre. Arũme ta maya no matũme ũgũrũke na na woe mahuti. Ngari wega. Nĩndĩrona. But ta maya mũndũ no atũme ũgũrũke na woe mahuti. Rĩu rĩ. Nĩ ũra imagine mũndũ agĩkũhenia atĩ ndĩ hau na nĩ ũramwona. Rĩu rĩ, arũme no arĩa amwe nyina irimũ, no arĩa amwe. Ma this is very serious. Rĩu matikũrio. But let me tell you, reke nĩ akũngora hwaĩ-inĩ. We rĩ. Kana thaa iria tũrĩonana. Atĩ we ũgwĩka atĩrĩ, niĩ ũkũnjigĩra haha. Ũgwĩka atĩrĩrĩ, we amba ũtuirie, abu tũtigũkĩonana hwaĩ-inĩ. Nĩ tũkuonana. Nĩ ngũkwarĩria. Hey, na nĩndĩrabatara mahoya ma. Please. Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. I need prayers. Nĩ okay. Rĩu rĩ, keni nyambe nginyie ũguo. Sawa. Nĩ tũkuonana. Thanks so much. In fact, you are a real friend. Okay. Mangai akũrathime. Sawa sawa. Rĩu rĩ, nĩ tũkuona hwaĩ-inĩ tũkwaranĩria. Hwaĩ-inĩ twaranĩria. Nitakupigia. Thanks so much. Mahinda mega. Ona nĩ ũndũ wa kũnia ratiri, thank you. Sawa sawa. Ma oguo ũramenyerera gwakwa rĩ, Ngai akũrathime ũguo na amenyagĩre gwaku. Okay, bye. Nĩ tũkwaranĩria. Thank you. Okay, sawa. Bye, sweetie. See you, honey. Kogĩtindirie ũndũ ũmwe we nawe ũka. Ũka ndĩ haha hakuhĩ na police post. Transformer-inĩ. Ĩĩ nĩ ũka ũka ngũhe ũhoro. Maũndũ nĩ mega. Ĩĩ. Nĩndakuona. Okay, sawa sawa. Nakungoja. Sawa. Diana, Njĩra. Wacha nikwambie. Kagure. Agorokete. Sijai kuona amefume hivyo. Atĩ? He he, agothire nginya na kigoti. Augire atĩa? Ui, kurakara. Amefume ile mbaya. Reke ngũrie. Nĩ amenyire no mauma na mũthee wake. Ai, hawezi jua. Rĩu rĩ ndĩmwĩrire nĩ gĩcirĩ queen. No description ndamũheo yaku we, lakini hawezi jua. Ndanarũgĩra. Ndanamenya. Ndanamenya. Niĩ ngĩũria mũngĩ mũfixaga. Nĩ reke ngwĩre ũcio nduma wĩra mũhũthũ. Reke ngwĩre hi, kũu nĩ kũ risk. Kũu kũ risk. We, lakini umefanya kazi poa. Nimefanya kazi poa lakini taigĩrĩra rĩu haha. Twarĩtie ũhoro wa ngiri igĩrĩ. Ti ngiri igĩrĩ. Wĩra ũcio no ũrĩhe ngiri igĩrĩ. Tũrarĩtie atĩa Diana? Tiga kũndũga we. We no menya kũu nĩ kũ risk maica makwa we. Ndakwa atĩrĩrĩ niĩ ndenda ngiri cio. Ithano. Ngiri ithano. Nguongerere ĩmwe, nguongerere ĩmwe. Na nanga nĩ ndigire kibeti. Ngiri ithano. Tondũ haha rĩ ũhoro nduma mũhũthũ ona nĩ ũĩ. Okay. Sawa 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 sawa. Kenjike atĩrĩrĩ, kegũtũmĩra na thimũ. Ndirĩ na kabeti. Tũma tũma na ikinye na ũtũme nginya cia kũruta. Ona ngiri ithano nĩ nini we. Okay, we wĩra bata nĩ ũrutĩte. Usikuwe na shida. Gĩkĩ ikũmi. Ikũmi nĩ nyingĩ, ikũmi nĩ nyingĩ Diana. Ithano nĩkĩ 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 tiga kũndũ ũguo. Gĩtũme mbeca na ikinye. Makothe ngũrũgama haha na gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ ingĩgũtiga atĩa haha no ho ũgũkĩra ngũgweterera haha tũkũmĩtuthanganĩra haha nĩ ũkũnjĩtĩkia utajuta nĩ ũhoro wa kũndua mwana rĩ tutaona ni nani. Maguta ngene makaciero nĩ igũtura kanyanya ngũtindĩke Ngai nake mwana kũrĩ mwana wa Ngai. Si ukuje uweke hapa. Makothero nduaga kĩ? Ngũtucaga ndũĩ. No ndwa ndũĩ. Hau no muma nao muma nao hau. Kwaigua baba nau. No rĩ kũraya ba. Ũgwĩkaga atĩa kĩharo? Muma nao hau. Ngwĩkaga atĩa kĩbaro? Kwa kwĩna mũndũ tũrarĩ nake kĩbaro? Hau nduma na manda muma nake hau. Tini ana madam. Kĩharo Mbona ndũĩ nyina ũgwĩkaga wa atĩa? irimũ? Rĩu kĩbaro ati what are you saying? Si nilikuwa tu uwanjani peke yangu angatiko nguthikagiriria ngororagia kwa. Ngari ĩranunga perfume ĩranunga perfume ĩyo ti perfume nani ndihakaga ta ĩyo. Rĩu ngari ĩno irimũ gũkua kũnunga perfume. Ngari ĩno nĩ kwanguĩte mũndũ ũmwe ũmũthĩ. Kutoka asubuhi sijabeba mtu. Sawa, ũhenire atĩ wĩ waheni atĩ wĩ Mwea. Rĩu Eh. you know, irimũ I think there is something wrong with you. Kwana akwĩra nthiĩte Mwea. Niĩ ndiakwĩra nĩ Mwea. Anga ndikwĩra nthiĩte Mwea na nakũria kana ngũretere mũcere. Mimi nimekuuliza uko wapi? Yaani nimekwambia naenda Mwea. Nguretere mũcere ĩĩ, ndamaki si ndio hata sasa ni angatikwa nthiĩte Mwea. Sawa, pole. Ah, iwe nyino irimũ rĩu ũkĩte kũndũgĩra atĩ ngari ĩno kũraya na mũndũ. Anga ndiuma kĩbaro na nirae peke yangu. Ni hakuna mtu tulikuwa naye. Otherwise nĩ kĩbaro ngũroragia mũbira ũrĩa ũkathakwa Sunday. Nĩguo gũtiga kũrĩa kwĩ kwaragu maĩ. Sawa. Ndio nimetoka kuangalia. Sawa. Ni otherwise ni nĩkuo thiĩte Mwea thaa ino. Ngũretera mũcere? Ĩĩ. Sawa. Ona ũngĩongerera kagũkũ no sawa harĩ thamaki. Sawa nĩngũkũretera. Mm. Thank you. Atĩ ũrokĩte rũndũ wa ndũ? Ngũkĩte haha power kĩndũ amea kĩrĩa thitima itũ ĩna Oh, ĩno problem bill. na bill. Okay, sawa. Ĩĩ. Sawa. Sawa, basi travel safe. Tuonane. Ĩĩ, be Sawa. safe. I love you. Thank you. All right. Nĩ nĩngwendete. We Florence we. Na nĩ ũgũthakĩra ũguo? Nitakupata. Ndũngĩthũkĩria mũciĩ. Nĩ makothe ũrenda we. Utanipata. Ndingĩthiĩ itamenyete ũrĩa ũrenda nani. So far so good. Okay. Kawĩra gaka kagĩra rĩ, nitakulipa. Ngũkũhe kanyamũ nawe ũgũkena. Biũ. Eh, kabisa. Hau twĩ mbere. Eh, nĩ ndĩramenya Eh. kawĩra nĩ gako. Aja. Kai ĩno ĩkĩrĩ ngari ya kagũre, nĩkĩ acokera rĩu ningĩ? No kũhopu ndanjũĩ. Ah, kujui. We, fanya hivi. Wewe wĩtue mũthigari wa haha ũguo. Sawa. Eh, Ũrathakĩra atĩa? Ũrenda kũndua kĩ? niĩ Kwani unanichezea? niĩ ndagũthakĩra atĩa kagũre? Ũrenda atĩa nani? No ũheni harĩa? I hope this is your nĩ mũrataguo. Ĩĩ ũyũ nĩ mũrata wakwa. In fact, arutaga wĩra gũkũ borithi. Nĩ mũborithi wa haha ũguo. Good. Ona nĩ the right person ngĩkwĩra ũguo. Ta njĩra atĩrĩrĩ askari. Kũhenia mũndũ rĩ, isn't it a crime? Ah, it's a very serious crime. Can you imagine ũyũ akahenia atĩ mũthuri wakwa mena mũndũ haha, mena mũirĩtu haha, na akahenia biũ consent. Niĩ kagũre ndakũhenia. Nĩ ũthire kũrora? Kibiri watoya ũnjĩrie ndigathi. Ũhenire nĩkĩ Ĩĩ nĩgetha ngĩkwĩrire ũhenie? wambe ũ take time nĩgetha ũhote kũ investigate ũhoro Oti ũcio. gũtekinya mbere kũri ndenda kwĩra atĩrĩrĩ, niĩ mũndũ ta ũyũ nĩ traitor. I thought you are my friend. Na ndenda kwĩra atĩrĩrĩ, ũrata witũ rĩ, reke ũkinye handũ harĩkũ? Hau. Ku understand kĩ ũrenda ni understand kĩ? Rĩu rĩ, mũndũ atĩkaga time kagũre, agathiĩ akarora, Wacha agachunguza ũndũ. kuniful, wacha kuniful. Na ndenda kwĩra atĩrĩrĩ, irima rĩrĩa mũndũ enjagĩra mũndũ no rĩendaga agũaga we mwenyewe. We madam, unafika town? Ũnginyia na hau. Diana, hata wewe umeenda? Thiĩ ũgacimbĩre andũ marima. Rĩaku ũrĩrĩkora rĩrĩ rĩndĩmĩte. Ũgwe na nginya magũrũ. Nĩ ũreima imagine nĩ ũra imagine please ũyũ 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 madam, she's my friend. Ĩ atĩ mũndũ ũrĩa mũndũ angiuga mũndũ ũrĩa maumanĩrĩtie ngoro nake akĩhenia atĩ mũthuri wakwa mena madamu handũ atĩ anga sijui madamu mwerũ anga anga kĩ ũhana atĩa anga ũhana atĩa. Kai. Na rĩu ngũrie rĩ, ko tangĩhe wĩra ũcio ngũchunguzĩre madam? By the way, atĩrĩrĩ we, mũthuri wakwa rĩ, in fact ũngĩhĩtia ũnyitĩre we ũguo ũnichunguzĩre na na menye atĩ sincerely nĩ arathiĩ ena madamu ũcio, I will pay you dearly. Na menya ũrĩa ũgwĩka. Ngũkũhe 100,000. Yeah? Ngũkũhe 200,000. Merĩ. Merĩ. I value my husband. He details ciake. Haya, etagwo etagwo Makothe. Makothe. Ĩĩ, nĩ businessman. Arĩ gĩkari athiaga nakĩo gĩ KCG. In fact ona nĩ gũkuonia na kĩangire ndũngĩrigwo nĩwe. Nĩ tũkũmenya ũrĩa ngũkuonia we. Then taũni nĩ atũraga taũni, koguo ndũngĩmwaga mo ndũngĩmwaga mũno, no ndagũthaitha atĩrĩrĩ, please do it concretely. Wanjĩra etagwo Makothe. Etagwo Makothe. Haya, ĩĩ, namba yake ya thimũ ũngĩenda kũmenya rĩ, Nĩyo ndĩrenda nĩ rĩu ũhe. 0725. Karibu. Rĩu anaigua kũgwĩra atĩ rĩu ũkambĩra atĩ nyina irimũ agakuba wĩra waku nĩ chunguza. Ndakwĩra ũguo. Anga kuu tũgũkuba granite tũkoragwo twĩ vamwe. Mwathani, reke ngũhe mastori. Mastori matahana. Ithuĩ tũkũrũgama handũ na mũtumia ũngĩ, my friend. Tũkarĩa mastori maitũ we, tũkaria tũkaria tũkaikarĩte ũguo rĩ, ũrĩa ũguo ũnyina irimũ okĩte aburĩte ahĩte. Nake ũcio ndũ ũcio ndonagua kwĩcũria. Ũgakũrakara. Nĩ mbica ũcio ndonagua Mũtumia wakwa rĩ, marokanĩrĩra ĩ, marokanĩrĩra na mateto itarama understand ĩ. Niĩ ndigĩkirĩte o ũguo. Maragũrũkanĩra. Haya, niĩ rĩ, nĩ aihũririe mũno. Ndeto ici tirarĩ njega. Ndakwa aihũria ũcio ahiũkĩte kũhiũka ũrĩa agĩthiaga ahiũkĩte no akĩona athiĩ ahingũra mũrango wa ngari ihenya ihenya, tiona ndigakwenda, ndikwenda ũrata ũcio waku rĩngĩ. Kenya mbethiĩ ndĩama madam ũkĩnginyie taũni. Yani waruta ngati cia kũmũgũra lift. Reke ngũhe story. Nĩ sawa. Mũtumia wakwa anjĩra atĩrĩ, ĩ ũka karibu. So akĩingĩra ngari aburĩte. Amandazi makutusi. Mũtumia wakwa rĩ, Nake mama by the way let me tell you, therũka. Gĩakinya ba gũtherũka kana gwĩcũria. Therũka ndeto, therũka mateto, tahĩka. Ah. Nĩ ũndũ waratabĩkĩra. Ndĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ by the way madam, niĩ ngorwo ndĩ mũthigari. Muthigari nacio cia muthigari. Cia muthigari rĩ ndigũkwĩrĩte mbere atĩ madam ũyũ rĩ nĩamwĩte ngoragwo ndĩ mũthiga. Ndĩ mũthigari. Oh. Nĩwanyita? Oh. What do you mean? Rĩu hau Oh, nĩho ndeto rĩrĩa aramũkorire. Rĩrĩa aratũkorire. Okay, I get you now. Rĩu rĩ ndĩrakĩmwĩra ndĩkĩrĩ mũthiga mũthigari na niĩ no ũhe wĩra wa gũchunguzĩra ũ mũndũ. I get you now. Ũgakũgwĩra. Kau nĩ kũgwĩra. Rĩu anjĩrire atĩa? Rita tiga ngwĩre rĩu ndũbere. Ehe. Anjĩrire ngũkũrĩha kĩrĩa gĩothe ũkwenda. Anjĩre 100,000. Yani rĩu tũraria ũguo wĩ under payroll. Ũga ndĩ wĩra. Rita tiga ngwĩre rĩu ũndũ ũngĩ very strange. Twarĩkia gũtigana. Bara nĩ akũrutĩre bara karibu na prisons. Kĩgendaga mita ta 100 ũyũ nyina wa irimũ. Ngai. Namenya vau nĩ Ngai tondu mzuri sana. Karibuni sana Canaan. Asante sana madam. Oh, mimi nitakunywa chai. Unanywa ndio? Chai na ka sausage. Sawa. Siko na African tea? Eh, iko. Sawa, asante. Rĩu no wegua. Twarĩkia gũtigana ũguo. 100 meters ũyũ kagũra akinauga Ngai. Anga Ngai no ũrathimĩte this kind of relationship yetu nĩ rĩrĩ. Nĩ nakũruta. Within 100 meters nĩkĩo ũyũ. Aya. Nĩkĩo ũcio nake nĩ arakũbere wĩra. You get the point? Rĩu ĩ auka. Ako mũtumia ũcio nĩ gũkũ ngari ĩno. Na mũria aku. Cigari iko hapa. Akaroria na kũu thĩinĩ. Ngarigagwo areciria wĩ buti kana athiũrũrũka athiũrũrũka. Aranungagĩra ũguo. Acha kwĩna perfume ĩranunga gũkũ. Nia. Atĩ andungagĩra atĩa? Areciria nĩ ngui ĩrĩa yaborire. Akĩnungĩra mbomu. Rĩu finally. Finally. Matuĩka gũtirĩ kĩndũ. Perfume ora no kuwe mũndũ na ngari. Rĩu I'm very sorry. Tondu rĩu is like kwĩ information yarahetwo itararĩ correct kana whatever. You know that is what I gave I made her to believe. Yeah. Madam, asante sana. Tukona. Nĩ menya madam yakwa kĩndethiĩra. Ndinamenya ũndũ. Otherwise, gwĩciria Ũgakũrathimwo. kũ nĩ kũrathimwo. Atĩ wĩra 200. Rĩu yani ũrenda kũmbĩra wĩ payroll yakwa na payroll ya Kagũre. Mũganga inũ. Na mama ĩrĩ tũgatinania nawe. Atĩ tũtinane. We. Nĩngũkia. Interesting, eh? Ndaigua. Ndĩna kaũndũ ngwendaga gũkũũria. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩũĩ madamu wĩtagwo Florence? Florence? Florence ũrĩkũ? Florence Njambi. Florence Njambi. Wakĩmaka. Nĩ ũndũ wake ũraũria ũguo nĩ ũndũ wake? Ehe, we tu njĩra. Ĩĩ, kwĩ madam ũcio wĩtagwo Florence Njeri Njoki, I mean Njambi. Nĩ ũndũ wake ũraũria ũguo nĩkĩ? Ngwenda o kũmenya. Ndikwendaga kũmenya. Florence Njambi. Ngwendaga kũmenya kana nĩ ũmũĩ. Florence Njambi. Hello. Diana, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, akorwo wĩ handũ harĩ mũndũ wehere ũthiĩ kando, ndĩrenda kwaria nawe. Ate? Aa, thikĩrĩria, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũthiĩ kando, ndĩrenda twarie kaũndũ private na ndirenda mũndũ aigue. Eh. Makothe. Tamba ũtige hanini njoe thimũ ĩraingĩra haha. Okay, sawa. Hello. Sema. Atĩrĩrĩ Diana, ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, ndagũtũmire kwĩ Makothe ũthiĩ ũkarute wĩra kana mũkĩendanĩra Makothe? Florence. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, eh? Ũtigane na niĩ na harĩa tũkinyanĩtie na Makothe rĩ, ndakwĩra ndingĩhota kũmũtiga. Nĩwanyita? Tiga kũnjĩra, tiga kũnjĩra. Ndĩrakũria, ndagũtũmire mũkendane na Makothe kana ũthiĩ wĩra? Na ningĩ ngũrie rĩ, eh? We wĩna mũthuri waku, ĩtiguo? Eh? Atĩ ndĩ mũhiku, kwoguo so what? Niĩ ndirĩ na mũndũ, kwoguo rĩ, ndirĩ kĩrĩa kĩratũma ũturwo nĩ Makothe. Reke ngwĩre Diana, eh? I will teach you a lesson. Eh, you are overstepping the boundaries now. Ati I'm overstepping your boundaries. Tatiga kũndanga. Nĩ ũrangia. Nĩwaigua nĩ ũrangia? Atĩ ndũĩ, tiga ũbuthi, tiga ũbuthi, Diana. Wachana na mimi na utigane na Makothe. Nĩwanyita? Ah. Eh, unanipotezea wakati. Halo? Halo? Kamekata simu. Ngauria rĩrĩ, nĩ ũrĩkũ ũcio mũkwaragia nake? Tiki my former boyfriend kĩhoe. Kinanisumbua na niĩ ndarĩkanĩria nake. Mbona nĩkuona ona varĩa ũguo mũkwaragia is like kwĩna ũndũ mũkũnegananagĩria. Mbu achana na hiyo. Otherwise kwĩna ũndũ ũkũmbĩraga ũkoniĩ Florence Njambi. Nĩ atĩa ũkũmbĩraga mbere ũthiĩte? Ĩĩ. Okay, rĩu rĩ, Eh. Florence Njambi rĩ, kũrĩ na ũndũ mũkoragwo nake? Ai, aca nĩ Florence. Na ũraũria ũguo nĩkĩ? Tambĩra, why are you asking this? There is something between you and her. Atĩa, atĩa, nĩ ndũngĩũria kĩũria gũtarĩ na gĩtũmi, waũria ũguo nĩ ũndũ wa ndũi. Niĩ Makothe reke ngwĩre, ndĩragũteithia as a friend, nĩguo? Ĩĩ. Wĩ mũrata wakwa. Of course I am. Nĩ ma? Ĩĩ. Rĩu rĩ, harĩ na ũndũ kĩmadamu kĩu kĩra investigate. Hello? Nyina Irimu? Florence, ndĩrakwĩria ũtigane na niĩ. Eh? Sasa kelele ni za nini? Chunguza bwana yako kwanza. Nyina Irimu, rĩu ũranumĩra kĩ? Msitaki kukusikia. Ah. Hello? Amekata simu. Ndimũtũmĩre mbica. Ici nĩ cia kuelewa. Acha nitakuonyesha, nitakuonyesha. Hizi utaelewa. Good. Rĩu nĩ mbica cia andũ ũrandũmĩra mũkoro ũyũ. Ũranyonia kĩrĩa ndĩramenya. I know what Diana is doing. Chido. Makothe. Ĩĩ. Nĩkĩ gĩatũma ũmake ũguo? Ah ah. Ndĩkũmaka nĩwĩci rĩu ingĩ ũkerwo ũndũ ndwĩci ndũngĩrega gwĩciria. Otherwise no gwĩciria gwĩciragia. Eh, otherwise Are you okay? I am okay. You know, atĩ kuna shida by the way. Otherwise rĩu nĩ nĩciragia atĩrĩrĩ, ithe twatũcemania jioni tũke tukuje tukule supper jioni. Hey, Lakini hata hivyo Eh. kuna venye umestuka. Ah ah. Mundu no endaga ku digest kaundu sometimes. Ukienda kuona ukiona uru. I like that. By the way, I'm very happy. Ninakena no hakuna kitu tuko kwĩ nondo. Sasa sio kwa sisi tuthie nituguka. Sawa. Tutalipa pamoja jioni. Hakuna shida. Ni sawa. Okay. Lakini nakupenda my dear. I love you too. Aki Diana, wewe unacheza na moto. Ĩ nambwa nĩ mũtumia wa Makothe. Makothe ũkoragwo kanitha, si tunaendaga church moja? Eh. Ĩ ndĩrenda tuonane harĩ ũndũ private ndĩrenda twarie nawe. Eh? Cha okay, let me go straight to the point eh. Ndĩrenda twarie nawe ũhoro wa mũtumia waku. Hey, sawa, thank you. Umerudi? Narudi soka. Andũ ikarĩra haha. Sasa Warĩkia ũrĩa gwĩkaga? ah, ninarĩkia ndirĩ na shughuli. Mm. Niko sawa. Okay. Ũtanjĩra atĩrĩrĩ. Madamu wĩtagwo ũyũ mũraihu wĩtagwo Florence rĩ, nĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ thĩna nake? Nĩ ũndũ wa ndũĩ? Ũyũ mũtumia wa Nabo. Nĩwaririkana ira? Nĩwe ũranjĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ mwĩna mũirĩ madamu hau ũguo atĩ nĩwe mwĩna madamu hau kĩharo. Florence Jambi. Haya, kaĩ ũĩ ũmũĩ kinya rĩtwa rĩake? Tigana nake. Tiga rĩu tiga ngwĩre nyina wa irimũ. Andũ arĩa mangĩkorwo makĩenda tũvĩtanie nĩ aingĩ mũno. By the way arĩa matwĩgucagĩra ma haters nĩ aingĩ mũno. Rĩu mũndũ angĩgoka gũkwĩra ũndũ ta ũcio atĩa? Ningĩkorwo nĩ kĩvaro rĩ na mũtumia atĩa wana ciũra atĩa ũriona kukua na mũtu kwa gari? Tigana na andũ by the way. Andũ rĩu wonaga andũ by the way andũ a makoragwo vau. Achana na watu nĩ ma haters. Otherwise tiga kũmaka. Kana atĩa? Ona ũkarigwo atĩrĩrĩ ni nini anataka. Florence Njeri. Rĩu ona niĩ ndimenyaga andũ mahana atĩa. Ndikana ũnyita? Angĩkorwo akĩenda atĩa? Makothe. Wachana na watu. Anyway, ũrae mũrugi tondũ nayo thimũ yakwa ũrae mũrugi. In fact ona nĩ Wairimũ nĩ kũrĩkĩria mararĩkĩrĩria ona nĩ tũboga mara steam twa mũico. Leave people alone. Sawa. Wamakorwo vau. All right. Koguo tiga thimũ. Oh, Thiĩ na- sawa. See you. I love you. Yeah. Atiriri madam, mbere ya uthondekeire kanyamũ tamba ũnjĩre atiriri he madam tuma tũcemanie haha wĩhoe mũtungu ũguo mwerũ wĩhakaga lipstick na arabu ena tũrasta anyitagĩra haha side-inĩ. Nĩ ũmuonete gũkũ? Aca ti kana nĩ wĩngĩ mokaga bana mũthee fulani angetagwa Diana. O nĩ Diana. Ehe, nĩ ndona nĩ ũmũĩ. Koguo nĩ mokaga gũkũ mũno? Mũno mũno na ndangĩnina mathaa merĩ atokĩte gũkũ. Oh, okay. Basi nĩ ngũkĩmweterera. Reke atĩrĩrĩ, thiĩ ũthondekere ga sausage na matumbĩ maya merĩ. Nĩ ngũcoka ngwĩre kĩrĩa ngũrĩa lunch. Sawa. Sawa sawa, thank you. Okay. Okay. Good. Diana, uko ngoroha? O haha. Nimekupata leo. Nimekupata. Nĩrakinya. Okay. Ngoro maĩ gĩthaa nĩ ũĩ kũiga. Iya, wendio nawe wa kĩthaa. Karibu. Oya. No mbura yurĩte. Oya nĩ mburu. Karĩ thĩ gakongoya. Nĩtũkũninwo nĩ kambu. Ĩigananagia nayo gĩtonga na mũthii. Ũrĩa ti kagũre na mũthuri wakwa nĩmagĩra gũkũ Ngai. Kana ndĩrakwĩra niĩ nakujua nĩ njũĩ tũthiaga kanitha ĩmwe, nĩ njũĩ wĩ mũbiacara gũkũ taũni, na ona nĩ njũĩ warĩ elder wa kanitha. Koguo tiga no gũkuhanĩrĩria tũtarĩ twakuhanĩrĩria rĩ, niĩ nĩ ngũĩ biũ. Madam, ndĩrona ona wĩ wĩ mũgeni kwĩni tondũ kanitha tũthiaga ĩmwe ona harĩa wĩikaraga ni mwena wa harĩa wĩikaraga at the middle of the church, that third bench fourth bench wabo. All in all, wana mũthuri waku Makothe ni mwici wana biacara iria arutaga taũni. I know him. Ona ningĩ rĩ, nĩ andũ marĩ taũni ĩmwe na mararuta mawĩra almost mamwe rĩ, matingĩriganwo. Wona biũ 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 ũnjuke kwĩ mũthuri wakwa nĩ ũkũmenya ndũrĩ mũgĩ kũngĩra. Acha tuone nani atawin hii game. Sawa. Yeah. So Just a minute. Hello. Ithe wa Kĩrĩmi wĩkũ? Niko Canaan, niko Canaan Resort. Atĩ Canaan Resort? Mwĩna ũ? Rĩu ke ngĩkwĩre we nyuma thoko ĩ na ndeto iria ndaheo na nĩ mũndũ ũndũ ũrĩa wahe ndeto icio nĩ mũndũ very reliable. Kwani kuna shida? Nĩ ũrĩa manjĩra nderwo ũbangĩirwo mũbango wa kũreherwo mĩkora. Na he mũtumia ũtũmĩtwo kwanja. Mũtumia ũcio twĩ nake Canaan ni mũtumia wa kanitha, ni mũtumia wa church. Nĩwe mwenake atĩ wa kanitha? Ni ũgĩtũmĩirwo ũcio nĩgetha nginya ndũga suspect atĩ harĩ ũndũ. Ni madam ako respected. Ati? Atĩ mĩkora yũke ndiũĩ kana nĩ ĩkũrage kana nĩ ĩgũtunye mbeca. Ati wani? Ti waniue. Eke ngwĩre atĩrĩrĩ, ongorwo wĩ handũ mũkawa-inĩ tauma ũthiĩ biũ. Okay. Asante sana. Sawa sawa. Please, please take care. I don't want to lose you. Thank you so much, my dear. I'll go as per your decision. Take care. Sawa sawa, my dear. Okay, bye. Sawa. Thanks. Yes. Rĩu nĩ wakĩigua? Kwani kuna shida? Eh? Madam tiga ngwire. Mipango hiyo hiyo mipango mnapanga ama, ama hii maneno mnajifanya mnakaa town, mnajifanya mnakaa town ati ni biashara muraruta na ti biashara muraruta. Nie hiyo mipango mrampangirite amtaniweza. Tuwe nao. Tukiwa na nani? Nakwambia amtaniweza. Ni hiyo mipango mrampangirite ati anga ya kumbe kana hii anga ni kumboragithia anga ndui. I don't. Hai, mzee. Tunakupangia na nani? Caution. Reke ngwire. Mipango yenu imekwisha na imeharagana. Hata mimi sikuelewi. Ile mipango yote mlikuwa nayo it is gone. Nite mutingevota. Look, my networks. Antenna yakwa ikoragwo ciĩ igũrũ mũno. Rĩu nĩkĩ gwathiĩ? Nindie ndoria wega one nindie kegege. Niangalie vizuri unione mimi si kegege. Kai. Inywa Rĩu nĩkĩ kĩũru? Mubana ta mbuko cia kirira nthi. Totally you are finished. Bure kabisa. Hai. Ni nini na yeye? Yes. My plan has succeeded. Ithe wa Kiremi. Kwani ni nini baya? Baba Kiremi ni nini? We, leke ngukanie. Kangwire. Ki? Mibango yo yothe ũrĩa it is gone. It is gone. Mibango ĩrĩkũ tũkũbangaga nao? Mukirora kazi yetu biashara murabura bara town. Kumbe hata hakuna biashara. Ni biashara gani mnajifanya mnafanya town ati mnajifanya biashara? Yaani ni nini? Ninyi wakora wa town. Wakora. It is now evident. It is known. Eto tioka wega nawe. Mimi ile kanisa naenda na operate na Roho Mtakatifu, nimefunikwa na Roho Mtakatifu. Rĩu sasa rĩu ndakũria atĩ ngũkũraga gwokĩro. There is no subject of discussion. Rĩu atĩrĩrĩ ithe wa Kiremi. Nyumba ino ciarundini Kani utuko nĩgĩũkaga Kani utuko nĩgĩũkaga. Ai, aca we. Hey, ndũrĩ ũrandekia kinya rĩu, ndũrĩ ũrandekia we, ndũrĩ ũrandekia. Thĩna wokĩra. Ũguo nĩguo mũbingũraga ngari cia andũ. Rĩrĩa mũgwĩka atĩ we ni usini ukora uko nayo. Ukora gani? Hello. Diana. Umenya nina kinya ĩ? Ĩ nina kinya basi. Oh, uko mbali sana. Sawa, nikute. Ndugekare muno. Sawa. Eh? Ukirite mũrũme guo makothe? Ah, nĩ we lakini. Makothe. Eh? Ah. Rĩu rĩ, God's working no man can understand. Ndui. Imekwisha. Rĩu nĩ ndwĩke. Ĩyo mĩbango mũrarĩ nayo nĩ mĩtomu. Mibango tũrarĩ nayo mibango ĩrĩkũ? Na kwĩrĩo mĩbango nĩ mĩthiru. Ino elimu ni ndo mũrarĩrĩria ba. Mibango ya kujifanya ati nyinyi ni wanabiashara, kumbe hata sio biashara mnafanya, ni ukora mko nao town. Ukora. Ni nini huyo anasema urauga Ukora. Rĩu nĩkĩ Ni ukora mko nao town. Yaani wewe wa wokia mbembe na tosi niguo niguo mumwigĩte bara town. Yoneka ati ni wanabiashara. Biashara si atui. Mimi hamtanipata. Nĩ ndũĩ na mbere ba. Ũyũ rĩ ndigũgĩũkĩte twari nake ũrĩa ndĩrakwĩraga mũthuri mũthuri wa Florence. I am saying hamtanipata. And it is true and it is evident. This is a police case and I'm gone. No irimũ nĩ ndũi. Ithe wa kĩrĩmi. Nĩ ndũĩ kĩrathiĩ na mbere. This is a police case. Atĩrĩrĩ nĩ ndũĩ kĩrathiĩ na mbere kuona rĩa kũmbere nĩ kĩrathiĩ Rĩu na mbere. rĩu in fact, ndoka haha ĩ. Ithe wa kĩrĩmi. Yote yamekwisha. Rĩu rĩu nĩ ndũĩ kĩrathiĩ na mbere. Yote yamekwisha. Nĩ ndũĩ kĩrathiĩ na Rĩu mbere. niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ njũkire haha. No nyina wa irimũ nawe mbuga nũngĩrambĩrĩte nũraũkava. Why did you tell me you are coming? Niĩ ndĩreciria njuke No. ndĩmwarĩrie ũhoro wa kĩrĩa ndĩmwĩke ndĩmwarĩrie ũhoro wa mũtumia. Ah, tamba ũtige vanini. Hello. Ah, ndũkĩngĩre hana nĩ ndakinya. Etera vanini ngũkũbwĩra wa rĩu. Ũgĩũka ĩ ungeniambia unakuja. Mbona hukuniambia? Kwani ile kompyuta Rĩu nĩ ũrenda kũnegena na nginya onawe ũnjĩrire atĩ nĩ ũrathiĩ Nairobi na ndũnathiĩ. Tũbũra na gũkorwo nĩ ndakwĩrĩte nĩ ngũthiĩ Nairobi by the way. Ah, rĩu ũyũ nake ĩ. Hello. Ah, ndũkĩnjigire mũno. Ah, ndũgagĩikare. No, you see Ũcio ndio nakora nĩ akwĩrĩte. ũcio ũrakugia mwĩre atĩrĩrĩ mwĩre akũhe time onawe rĩu kwanza nĩ wagĩa na emergency. Mambo ya familia yako ni emergency. No ĩkatĩrĩ nyina wa irimũ. Ũndũ ũcio- Ĩnũka twa ngari wĩnũke ndeto ino twarĩrie mũciĩ please. Let's talk at home. But you know nĩ makaino but let's talk at Hapana home. niĩ ona ndeto ici nĩ ciamakia tũthiĩ No, harĩa. tigwa kwĩna thĩna thiĩ wĩnũke tu wĩnũka tu nyina wa Cha, irimũ. tũthiĩ Ti atĩ kwĩna tũkarĩrie ubaya. harĩa. Rĩu That ingĩra is- na no harĩa no ũramenya nĩ mũndũ ũcio ũrambũrĩra nĩ ngari arenda nĩendaga rĩu tũthiĩ na ngari yake no nĩkĩo nĩagũte Wachana na gũtiga mambo aba. ya Nairobi, mambo ya familia kwanza. Please. You know, Hello, please, ndagĩka tu nĩngũkũbũrĩra. Ah, ũrakĩenda nginya kuura. Eh, ah, harakisha. Hmm? Ah, sawa. Na irimũ tũtingĩaria mũciĩ please jioni. Si twarĩrie mũciĩ. Ah, ndakwĩra Thiĩ atĩ- wĩnũke tu twa ngari Hapana, wĩnũke. mi siendi. Tũthiĩ twarie twarie vi. Hai. Ai, maũndũ ma mũciĩ nĩ mabataire kwaranio No icio nĩ tũngĩarĩria mũciĩ tu lakini rĩu kuona nĩ tũkũgiana mũno. No ndũgatitinde, Alafu. ndũgakinege ndũkarakare. Aya, ũyũ nĩ my friend nĩ ndĩmũĩ. Okay. Eh. Sasa Aya, poa. korathiire kũraihu atĩ ndũtũgeithie. Ngũ introduce kũrĩ mũthuri wakwa. Haiya. Nĩ ũmũĩ? Aca. Ikara thĩ tu tũkũhijack. Etagwo Makondo, nĩ ithe wa twana twitũ. Okay. Ĩĩ, kĩo etagwo Diana. Aya, Makondo, kana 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 nĩ ũgũthiĩ Nairobi? Oh, niende? Mm. Okay. Unaweza enda? Sawa sawa. Eh. Okay. Sawa. Sawa Si sawa. tutaona na nyinyi Eh, watu. You take care. Sawa, no I problem. love you. My dear, thank you. Thank you. Rĩu rĩ, do you know we wĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Kwanza nĩ realize you have already started the work. Kabisa. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, na nĩwona nginya ona handũ ngiuga atĩ nĩ ũmũĩ. Oo, kaingĩtĩkĩra. OCID ũguo ĩthomeire. Kandathomeire kĩrĩa. Tiga tũguo ndĩramakire mũno ndarealize atĩrĩrĩ, wĩra nĩ wambĩrĩirie. Ndona ngoma ĩno Florence rĩ, ndĩraimagine akĩndũmĩra atĩ mbica yaku mwĩna Mbica. Makothe atĩ mwĩ close, ngamenya atĩrĩrĩ, rĩu rĩ arandũmĩra kĩrĩa njũĩ atĩ nĩgetha ũrute wĩra wega kũrĩ Makothe rĩ, inĩka rĩu gatiti nona tiga wone ĩno nĩraimagine niĩ nĩndĩramenya atĩ no nginya ũngĩrĩikarire ũũ nĩgetha at least Ĩno Makothe- akĩrĩ ngoma biũ. Biũ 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 atĩrĩrĩ, ingĩrachunguzire atĩa Makothe tũtarĩ close ũguo nake. Tigo nĩ mi najua rĩu areciragia atĩrĩrĩ, atĩ rĩu nĩngũrakara nĩ ũndũ wa ũũ na ndoĩ niĩ nĩ mũheani wa wĩra. Na reke ngwĩre, Ĩ. Makothe waku wĩna mũthuri na nuthu. By the way, wonete atĩa, ũronete atĩa? Makothe. Mũthuri. Hana anything. Nĩ clean. Very clean. Anyway. Ona ndageragia kũmũkuhĩrĩria ũguo nyone kana hena kaũndũ. Hawezi. Hana shughuli. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mi najua bwanangu Makothe waku ndangĩrũmĩra gathigirithie ũguo. No reke ngwĩre. Nino no, but let me tell you, nina ndiramenya atĩ mũtumia ũyũ no kwenda arenda kũngia kana kũthũkĩria mũciĩ wakwa naye hii ni wrong number. Reke ngwĩre. Ĩ? Nona madamu ĩno no nginya tũmũ teach a lesson. Good. Ũka. Yes. Niĩ ona nĩ hakwa rĩ, niĩ ona nĩ ũguo nĩguo ingĩona tondũ wa rĩrĩ, no nginya menye mahĩtia maraka, yani maheni, maheni nĩ kĩndũ kĩũru mũno na rĩu hasa gũthũkĩria mũndũ mũciĩ wake. Can you imagine agũtũmĩra mbica? Niĩ no njĩke ĩ. Mbica ici rĩ, ona akĩrĩ cia ira. Ni jana. Ĩtio tũrakĩrĩ na Makothe haha. Ciana ndũngiuga nĩ ũmũĩ. Hau hangĩ ũgĩkĩrĩkie mani. Ĩhĩ, aca atĩrĩrĩ, reke ngũtũmĩre 100,000 ũmũthĩ. Si ndio namba yakwa? Aha. Haya, nĩgetha rĩrĩ ngũtigarie igana, ngũtigarie igana. In fact, I'll pay you. Let me tell you, wĩ wa kĩrathimo. Wĩra waku ndĩrakũrutĩire with a clean heart. I know. Yes. I know. Na Ngai akũrathime. Kai. Florence, please. Nĩ nini? For heaven's sake. Wauma kũrĩ nĩ ndũreka tha, please. Nĩ ndũĩ Makothe reke ngwĩre, ndĩrenda twarie. Atĩ twarie. Ulikuwa unafikiri unatoroka uende wapi? Thiĩte Nairobi, Florence, please. Ndoka twarie. Kwa nini Twarie. ulinidanganya? Rĩu nĩ ũhoro ũrĩkũ, Florence? Kwa nini ulinidanganya, Makothe? Florence, you can talk at another place. Ti lazima twarĩrie Ah, aba. ah, ah, here and now. Kũrĩ Florence, nĩ ndũtindaga ũkĩmbũria, please. Nĩkĩo ndoka. Florence, nĩ ndũtindaga ũkĩmbũria. Onawe ũrakĩmenya ũrĩa wenjikire. Tinamenya ũrĩa nagwĩkire. Ũrakĩmenya, ũranjũria nĩkĩ na But you, know, you see, Florence, rĩu ĩ no avikire. Is that not true? Kũhika kĩ? Kũhika nĩ kuga Ũkĩavikire atĩa? nĩ ndũ tũratinda tũkĩũrania Kũhika ũriolewa. nĩ kuga atĩa? Ah. Ũhoro wa Florence, kũhika gwakwa gũtirĩ handũ rĩu thĩna waku nĩ ũrĩkũ? What is your problem? Unajua shida yangu. Unajua? Why do you make empty promises, Makothe? It's not about empty promises, Florence. I'm not going anywhere. You're not going anywhere. Rĩu tũthiĩ kana? Ndirenda kũmenya. Na nĩ ndeto irĩkũ ũrenda twarie basi nituongee. Na make it fast. Tarĩu I want Kĩrĩa ndĩrenda. Okay. Florence, mbĩra ũrĩa ũrenda please na kũba ndagĩka ĩmwe maximum ndagĩka igĩrĩ ũrenda atĩa? Ask me. Tell me what you want to say. Hai. Okay, Tende sawa. thaa ciakwa nyingĩ hapa for nothing. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ Makothe. Ũria ngũcokeria wa rĩu. Ũgũkĩte gwĩka atĩa gũkũ? Kwĩ mũndũ nĩ okĩte gweterera aba tũthiĩte Nairobi simple. Diana. Ti Diana, who says Diana? Mũtiuma na Diana gũkũ. No akwĩra tũrarĩ na Diana. Anyway, ndirenda ng'ano nyingĩ. Ndĩrenda gũkwĩrwo atĩrĩrĩ. I only want one thing. Nĩ mũratigana na Diana kana mũtiratigana nake? Tũratigana na Diana. Rĩu kwangũria atĩrĩ Florence na nĩngũkũria rĩa maita 20. Relationship yakwa na anybody either nĩ Diana either nĩ Florence either nũ kana nũ ĩrakuhusiana nini? How does it concern you? That is none of your business. Mendane na mbũri kana na nyau kana na ngui. It's my problem. You have nothing. Diana gũtigana. Who are you? Ndakũria atĩrĩrĩ. Nĩ mũratigana kana mũtiratigana? Tũtiratigana. Yaani Diana mũkinyĩte handũ atĩ rĩu nginya ndũgũ yanyu ĩtuĩkĩte ya family. Githĩ matirĩ harĩa na nyina wa irimũ? Kana ũreciria ndiũĩ? Na kupatia options mbili Makothe. Either wĩre ũtigane na Diana kana sahi sahi nirudi pale thiĩ njĩre nyina wa irimũ ndeto icio. Si umemwambia tayari? Thaa ici ĩ matikarĩte harĩa na nĩndĩramenya. Thaa ici thaa ici. Rĩu nĩ Ndĩrathiĩ kicanga kũmwĩra. kĩrĩkũ? Nĩ kicanga kĩrĩkũ ũrenda kũreta rĩu? Akĩrĩ ũrerehera mathĩna maya mothe. You know what you are supposed Why to do you do. bring rĩu icanga ũrenda kũreta mũkawarĩ wene nĩkĩ? Gũtirĩ ũhoro It wa is gĩcanga. risky. It is not. Ah, okay, nitaachana na yeye kama noguo ũrenda. Wĩna ma. Ni sawa, nakwĩra Ndĩrakwĩra nĩngũti. Makothe waga gũtigana na Diana. I am going to bring Mama Wairimu into the picture. But she already knows. And it will be Okay, noisy, mwĩru it will be messy. You will not like it. Rĩu ĩ, no escalate the much you have done. Okay, nĩ nakwĩra nĩ tũgũtigana na Diana simple. Rĩu ndeto nĩ ithire na nĩ tũthirie maũndũ maingĩ. Let's Wĩna ma? finish. Yes. Rĩu rĩ, thanks so much. Eh? Ndagũthaitha tuiganĩre na icio ndamba gũgũtũmĩra. No problem. Icio ingĩ nĩ ngũtũmĩra very soon. All right. Ĩ, na nimeshukuru. Thank you. Ĩ, kethi we Rĩu rĩ, Ĩ. niĩ reke njeterere o tũkũrĩkanĩire tũcemanie, ĩ, weke ngũ release. okay. Ĩ. Thank you. Thank you mũno. Ĩ, tũkwaranĩria. Very good. Ĩ, mahinda mega. O ũndũ ũmwe. Haya. Take care. All right. Deal. Deal, nĩ kwa deal ũkwenda ngwĩre ngwĩre atĩa? It's okay. Sawa, sawa, sawa. Okay. Ai. I can now Tamaga. leave. Nawe wona waga gũtiga utanijua. Nĩ tamaka nĩ ũranyũmĩria mũtũrĩre Sawa, wakwa can nĩ you tama- hug me so that I leave? I, there is no ah, no rĩu tũragicia andũ ĩ. Kwani kukuagi ni nini ũndũ ũngĩ nĩ andũ Ndakwĩra gweka? hug me I leave. I have no Okay. other business. Ah. Rĩu rĩu nĩ tũgũtandĩka nginya nĩguo ũrarĩka no Makothe. Florence, ũguo nĩguo mũreka? Nyina irimũ. Nduka ndona ndienda ũthiĩ na mbere kinya hau nĩ ndeyonera na maitho makwa. Nyina wa irimũ. Rĩu Florence, see the nonsense now. Rĩu arutwo wĩra ũrĩkũ? What I Makothe. Hii shida yote ni wewe ulijiletea Makothe. Tamaka wewe kindu gĩthũku mũno. You are very evil wewe. Ah, Florence, sure. Nĩ wĩra ũrĩkũ? Rĩu what were you? Rĩu nĩ wendaga atĩa? Tinde twakena mũno tondũ nĩ twahĩtania. Eh, kumbuka deal yetu. Our deal. Kumbuka our deal. Nĩ ndũ. Ah. Kumbe ulikuwa umepanga? Kupanga nini? Nduge ũrĩa Ndakwĩra ũrenda. atĩrĩrĩ, uachane na Makothe kabisa kabisa kabisa. Atĩ ndũ, tacokera Ũguo rĩngĩ. ndakwĩra. Ndiragĩtigana nake. Aha, Waturwo wachi, nĩkĩ? Si wachi. mwachi. Na ngũrie na ithe we ndũrĩ na mũthuri waku nĩkĩ ũranginyĩra? Wakwa, leave him out of this. Na nigetie kũnyingĩra na makothe na simuachi. Okay. Fanya venye utafanya. Tutaona. Kuona nini? Tutaona. Ndũnjĩre kĩrĩa Nakupea nguona thaa kazi ici. alafu unaenda. Okay. Ah, Sawa. wĩra. Nĩtũkuona. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, rũgama. Sawa. Harĩa hakinyĩte rĩ ndingĩmũtiga na ndakwa umeze wembe kwani utadu. Niĩ maica-inĩ makwa ma ndirĩ ndahenania ma Ngai. Rĩu rĩ, maũndũ maya marahapenera nĩkĩ Ngai? Why is it happening to me? Why? Ndirĩ ndeheneria mũndũ, ndirĩ ndecia gwĩka mũndũ ũru, na rĩu ma rĩu nĩ nginya maũndũ itaramenya itaranyita ũrĩa kũrathiĩ kana gũtarathiĩ Ngai. Mũndũ agatinde akĩndanga, I'm not in a mood. Hai, ashiki simu. Kwani uko wapi? Ninaona gari yako hapa. Ai, ni nini unasound ukiwa down hivyo? It's okay. Siko chini. Niko sawa. Ai, niambia kuna shida, wewe usiniambia kuna shida. Weko. Sawa. Basi ndina haha mĩtĩ-inĩ. Nako. Oh, nĩ ndakuona, reke njuke. Nyina iri mureka haha Nĩkũhoya ndĩrahoya. He ũkahoera mĩtĩ-inĩ. Ndaigua kũhoera bandũ ndĩ nyingĩ. Kaĩ na gũkũ gũtarĩ na makanitha ũngĩthiĩ kũhoera? Nĩkĩ ũrarenga thimũ? Na ndona tarĩ baba wanyu ũrakũhũrĩra. Ndirenda kwaria nake. Kaĩ kwĩna thĩna? Oya thimũ, kaĩ kwĩna thĩna? Tigana nake. Oya thimũ. Ndiakwĩra tigana na ngoma ĩyo. Kĩikarĩre. Tigana Kaĩ kwĩna nake. thĩna? Nĩkĩ? Nyina wa irimũ? Nĩkĩ kĩũru? Nĩkĩ kĩũru nyina wa irimũ? Miriam. Nĩũra imagine ndakora makothe ngari-inĩ. Wamũkora nau. Na mũirĩtu wĩtagwo Diana. Atĩ? Mũirĩtu wĩho mũkuhĩ mwerũ wohagia tũcuĩrĩ twa rasta mwena. Atĩ? Mũirĩtu mũkuhĩ mwerũ wohagia tũ rasta mwena. Wĩtagwo Diana. Twĩtagwo Diana? Ĩĩ. Hai. Mũthigari? Ĩhĩ, ti mũthigari. Diana ti mũthigari? Aca, ti mũthigari. No, nĩ ũyũ? One. Ũyũ nĩwe, nĩwe. Ũyũ ti mũthigari? Aca, ti mũthigari. Ndũnjũria ni njũĩ. Akoragwo haha police post. Aca. Ti mũthigari, ndarega. Ũkĩũĩ atĩa? Mũthuri wakwa arutaga wĩra kũu police post. Na ti mũthigari, njũĩ arĩa othe marutaga wĩra kũu. Ũyũ rĩ, nĩ ũyũ? One. Nĩwe ũyũ. Ũyũ ti mũthigari? Diana, ti mũthigari. No kwenda tũhũre mũthuri wakwa? Tũmũrie. Mũrie. No anga ũrahĩtia we. Hello. Ithe wa Dan. Ngwendaga gũkũria atĩrĩ, gũkũ wĩra-inĩ nĩ kũrĩ madam wĩtagwo Diana? Atĩ mũturũkana? Koguo gũtirĩ ũngĩ no mũturũkana wĩkuo. Nĩ sawa. Hatirĩ thĩna, nĩ sawa. Atĩ? Nĩwakĩigua? Kũu no mũturũkana. Gũtirĩ mũndũ wĩtagwo Diana station Nĩ ĩno? Diana. Ũcio ũrauga tiwe. No ũyũ wanyu no ndakuonia. Ũyũ nĩwe, no ti mũthigari. Diana ndũtigane nake. Arĩ gũthiĩ na mũthuri wakwa mĩeri hau. Mĩeri hau niĩ gwakwa nĩ gũthira kũrathiraga. Mũthuri Gũthira. waku agathiĩ akona nake? Ĩĩ. He kira ndĩrarĩ training, my friend. Marakoragwo magĩthiĩ o hĩndĩ me Nairobi. Anga mena kũ? Hĩndĩ ĩyo ena mũthuri wakwa. Rĩu we nĩwe ũrauga atĩ nĩũmonaga na makothe? Ĩĩ ni kaĩ ũreciria ndĩrarĩria ũ? Diana ũrĩa mwerũ. He? Atĩrĩrĩ. Na nĩwe niĩ ona ti ũcio ngũkaga gũkwĩra ũhoro wake. No. Nĩ madam ũngĩ wĩtagwo Florence. Hehe. Ona Florence matirĩ matigana. Nau. Na makothe. Kaĩ marĩ hamwe? O mĩaka ya tũrĩ o kũrĩ. Rose, nipatie Sitwe na deadline. Hello. Oh, Florence. Niko hapa kwa parking, tafadhali kuja haraka, nataka kuongea na Ati parking. Sawa, nipe like 20 minutes hivi. Nimalize hii data tafadhali. Hapana, siwezi ngoja 20 minutes. A few minutes, mimi nataka kumaliza na wewe niende, sio ati niko na kazi mingi hapa. Okay, sawa, 15 ni sawa, ni sawa. Sawa. Yes, babe. Wacha kuniita babe. Please understand me. Niki kiuru. Anything that was between us, undure wonthe ura gatagati gakwa nawe, it's over. It's over. Simple. Diana, get off me. Yeah. Sitaki maneno yako. Nasokire kumenya you are terrible woman. You are terrible. Umeniwestia time yangu makothe. Ukuwestia time kusema nini? Waste time. Ebu nilipe basi. Tengolive. Yes. Tathie. That it is good you have even come. Yes. Ndirathie kundu makothe ndiragutiga. Yes. Diana, uko na shida. By the way, I have nothing left between us. Diana, please. Kana ũretua hau tondu ati mutumia aku nĩarecokithirie. Kwicokithia rĩu ũraũkĩte nĩguo ũthike? Ai, reke ngwĩre utanitafuta. No igua. Utanitafuta. Nĩkuo ũraũkĩte nĩguo ũcoke? Ndakwĩra ũguo nĩ ũkũnjetha. Kwenda kabisa. Ni nini mbaya na wewe? Ndakwĩra nĩ ũkũnjetha. Ndũĩ ngĩgũcaria ngĩcaria ndũĩ kĩu kĩna. Ngĩgũcaria. Ndũngĩigua ũndũ. Good, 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 good. Ndona o ũrĩa tũraririe. In fact, niĩ na ũkakwĩra atĩrĩrĩ. Ni nini? Ndingĩtũra nthĩ ĩno nĩ a prisoner of myself. Gũtũra atĩ nĩ mũbungwa. What do you mean? Kaũndũ karĩa twekire tene ngĩgeria gũkinya mwena ũyũ, Florence unanizuia nikifika pande hii. Neko, that blackmail has to come to an end. Rĩu rĩ, nĩbangĩte ũguo. I have to tell everybody. No nginya mbere mundu wa wonthe tiga wa mundu amenye kiria gitumaga tukorwo twina thina nie nawe. No nginya muthuri waku amenye. No nginya muthuri waku amenye. Ati? Pastor, can you leave my husband out of this? Thigari no nginya imenye. Tiga kila mundu amenye. Riu I'm ready to lose anything, everything. No ndikwenda gutura ni ngombo yaku. Maisha makwa ngikinyukia kinyo umenifunga. Nikienda hivi umenifunga. Florence, please. Ugo no gone okita ukwira Are you listening to yourself? I'm listening to myself. No go no gone okita ukwira. Soko karikia ndani. By the way, I'll tell you the truth. I'll tell everything. No amwira ndire gwitu. Hata mimi niko na kwetu. Ai. Rĩu ũratũtigire gũkũ? Sina nimewaachia dadi. Mwikare kũu na baba yenu. Haya, ama msiende. Bora jali siende nini? Ndaigua atĩrĩrĩ, serious nini? And then. Nduga mwikare kũu mwikare. Mamu nini? Namwambia hata mimi niko na kwetu. Hebu mimi niende nikatulie. Umesikia? Please. Mwikare kũu na dadi wanyu. Tugore dadi. Ama kuje jioni muongee. Kuongea nini? Please, can you go? This is none of your damn business. Please, muthi. No rĩu ũratũtiga mama nawe. Ndakamũtiga ndamũtiga ndamũtiga na baba wanyu. Tuthiĩ. Mũkami nĩkĩ? Waigua nĩ waigua? Wona thoguo ũkamũmwĩra ndathiĩ. Tukae huko. Nĩtũtigwo gũkũ twĩ Kaĩ mũndũ agĩthiaga ũguo? Mũndũ akĩamba either akaheana notice kana mũgaikara thĩ mũkaria. No nĩ ũramenya ũtukũ kũrarĩ na inegene rĩingĩ mũno. Niĩ ona hwaĩ ndinakoma. Niĩ hwaĩ ndirahota gũkoma. Nĩ ũndũ kĩna thĩna. Niĩ ndiũĩ na wamoria gũtirĩ mũndũ ũrakwĩra. Nĩkĩo ũcio wathiĩ. Niĩ rũciũ ndirathiĩ cukuru angĩkorwo mamu ndarĩ kuo. Niĩ ndingĩcoka cukuru angĩkorwo ndarĩ kuo. Tũrĩ gũcoka cukuru. Mm. Ha, niĩ nĩ ngũthiĩ. Na mũndũ nĩ ahotane na thĩna ciake. We, hizo ni za mom na dad. Mi hiyo stress sitawezana nayo ndĩ cukuru. Niĩ ngwĩciria ngweterera nginya rĩrĩa agacoka. Na arega gũcoka. We, thiĩ ũkathome niĩ nĩ ngũthiĩ gũthoma. Niĩ na inyuĩ mũrĩtinda mũkĩania na ndĩmũheire mahuti. Ah, rĩu mũkĩanie niĩ mũtingiria thiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ niĩ. Kũhana atĩa nyina irimũ? Kũhana atĩa? Ehe. Nĩ woka? Na ngũmicĩte ĩ. Ndĩreciragia ũhoro waku. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Ĩkorwo gũthiaga. Nĩ ngũthiaga ĩ. Ĩĩ. Nĩ weka wega mũno nĩ gũka. Niĩ ngũmicĩte. Thank you. Ona nĩ ngwĩciragia ũhoro waku. Mm. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ gũkĩhana atĩa? Ĩti kũũru. Andũ no wega. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ ti ũru. Ona ithuĩ gũkũ tũtirĩ na ũru. Mm. Ĩĩ ngwendaga kumagara ũguo ĩ, Ĩĩ. he mũtumia ngũthiaga kuona ĩ, no rĩu rĩ, Mm. rĩu ndigũthiĩ tondũ nĩ woka. Thank No you. gũkĩingĩra tũgũkĩingĩra. Rĩu ĩ. Mm. Ona tondũ wona ndoka ĩ. Ehe. Ndigũkenera ũguo. Nĩkĩ kĩũru? Ni tũraikanirie na makothe tũraikania na makothe. Mhm. Niĩ ona ndĩna mbagi ciakwa haha ndauga nyambe njũke hurũke thikũ cigana ũndũ. He ĩhĩ, atĩrĩrĩ, ti wega. Atĩ? Mũndũ ekaga ũguo ĩ, arĩ kũgĩa mũthuri rĩ, Mm. wagĩa na mũciĩ waku rĩ, mũndũ akiragĩrĩria ũguo. Niĩ ngĩgakinya hau nginyĩte rĩ, kana rika rĩakwa rĩrĩa ũraigua rĩrĩ o mũciĩ tani ũguo rĩ, Ona itakĩrĩ tũtiikarĩte kũu nĩ kwenda, nĩ kũũmĩrĩria. Nĩ kũũmĩrĩria ngĩkamũrera mũkinye hau mũkinyĩte rĩ, nĩ kũũmĩrĩria. Rĩu koguo nawe wĩyũmĩrĩrie nĩgetha ũhote kũrera ciana ciaku. Gũtirĩ kwa arũme kwega. Eh? Na gũtirĩ kũndũ gũtarĩ ngũ cia thingira. No igua? Rĩu koguo ũmĩrĩrie kũu ũrĩ na ũkirĩrĩrie tũmahĩtia tũnini tũnini tituo tũngĩtũma ume mũciĩ. Rĩu ndĩrona ndirĩ ndĩrakwĩra aranjĩkire atĩa kana Acha niĩ ndikwenda kũmenya. Niĩ ndikwenda nginya kũmenya. Rĩu ndũngĩnjiguĩra ruo rwakwa. Niĩ ruo nĩ ndĩrakũiguĩra. Na nĩ ngwendete nĩ mama na nĩ ndĩrakũiguĩra tha. Tondũ ndĩramenya wĩ mwana wakwa na ndingĩenda ũkĩona thĩna. No nĩ atĩrĩrĩ, niĩ wa mbere niĩ gũkũ ndingĩkũiga. Ndingĩhota. Aya nĩ aria nyũkwa. Makuonaga makwambĩrĩria kũrehe inegene inegene inegene. Nake thoguo ũkirakirĩte nginya ciana ciaku ciũke. Rĩu rĩ ngũcoka ngũige nakũ? Ĩ? Rĩu mũndũ ũrĩa ũgũkua mũrigo githĩ ti niĩ? Na tondũ ndienda gũkua mũrigo rĩ, tondũ ndakua mũrigo nginya nawe nĩ ngũkũritũhĩria waku rĩ, coka gwaku mũciĩ. Na wona wacoka kũu rĩ, Rĩu mũndũ gũtirĩ thĩna. Mũndũ agakuire o mathĩna. Acha ndũgũkua, niĩ ndĩ ndakua. We nĩwe marĩa njemanĩtie namo we, tũrĩ ona inyuĩ haha. Maita maigana nginya twanarara nja na inyuĩ. Ĩ? Rĩu koguo rĩ, ũmĩrĩria na ndũkamake. Ona mbagi icio ndũkarute, nĩ tũthiĩ mũciĩ wambe ũkanyue cai ũcoke ũcoke. So kĩreke njĩke ũguo ĩ. Kĩreke nyambe ngĩthiĩ reke ndĩciracirie ũndũ Acha ũcio. acha acha, tũthiĩ ũkanyue cai. Wĩ mwana wakwa na nĩngwendete na ndingĩenda ũkĩona thĩna. Tondũ wona thĩna ona niĩ ndona thĩ, no nĩ ma mama ndarora ma ndirĩ na ha gũkũiga. Ndirĩ na ha gũkũiga. Sawa. Ĩ? Njĩke ũguo ĩ. Kenya mbere nĩ tũkwaranĩria. Rĩu rĩ, tũgĩũke ũgĩkue nginya onakorwo nĩ irigũ ũthiĩ narĩo. Tondũ ndirĩ na Na ũtiagĩte kanyamũ kangĩ ũngĩkua. Tondũ ndirĩ na roho rĩ. Ĩ? Tondũ ndirĩ na roho rĩ. Reke ũhoro ũcio nyambe ndikĩrie. Gĩa na roho ndagũthaitha mwana wa niĩ. No ndakwĩra ũũ, ndũgathiĩ kũndũ, ũcoke o kuo. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũhũrĩra thimũ hwaĩ-inĩ ũnjĩre. Kũringana na ũrĩa njũĩ makothe rĩ, Kau rĩngĩ no gũkorwo nĩ kaũndũ kanini karatũma mũhĩtanie. Mũtumia ndatindaga akĩoha mĩrigo o mũthenya o mũthenya. Nĩ ũrĩ wona ũthiĩte kũndũ? Coka o kũu. Na Ngai nĩ agũgũteithia nĩ mũkũigue. Ũgĩthiĩ wega? Ngai, anga nĩ ndahĩtia, rĩu nĩ atĩa ndeka? Nĩ ndĩmwendete ĩ no nĩndamũiguĩra tha. Ũi Ngai nĩ amũteithie acoke gwake na maiguane na mũthuri wake. Halo. Halo. Oh, kesi gani? Ile Diana. Ile ni fascination. Hapana, ile. Oh, I'm not in a position to assist. Kindly Kaboke police station. Kindly please. Hello, sir. Yes, bwana. Yes. Niambie kwa Njeru na bwa. Hold on, hold on. Hello. Oh, nĩ kesi ĩrĩa Diana, eh? Ũrĩa watuĩte mũthigari. Hey, please, I'm in a position. In a position to assist. No ũkire police station nĩgetha rĩrĩ wandĩkithie statement. Kindly. Okay. Thank you. Yes, Mr. Bwana. Nabwa. Yeah. Yes. Rĩu rĩ. Yes. Mũnene akuo? Mũnene araikuo. The officer in charge. Officer in charge. Natiga uma ofisi nĩeciria wa gũkũ nja nĩkĩo kwenda kwaria nake. Nĩkĩo ngwenda kwaria. Ndĩ barasa. Ta wa kwamba ũguo. Okay. Na mũtigira ũguo akiuma ofisi. Thank you. We, ndohingũrĩre nyume nja hanini aki. Ngai. Kuna ndo hapo ndani. Kwa unafikiria ni ya kuoga? Wajisaidia hapo ndani. Aki oye, rĩu kwa nini mnanitesa hivi? Na mimi hata sina makosa. Rĩu mũnene rĩ. Rĩu tũraria ũguo. Kuona ciria mbere. Nyambe mbuke nguve ripoti. Mbere ya nthiĩte kwandĩkithia kũrĩa. Nĩ sawa. Thĩinĩ wa OB. Sawa sawa. Ũrĩa kũbana rĩ. Niĩ nĩ mũmaku. Na ũkuona ũndũ ũcio ũminainĩtie nĩ ũndũ mũnene. Nĩguo. Vai mũndũ ũyũ wĩtwo Makothe. Makothe entrepreneur. All right. Nĩwona Makotech. Makotech. Mufanyi biashara town. Ĩĩ. Megwĩka ũguo ĩ makanjorera Ĩĩ. Maina mwongia wake. Ĩĩ. Ma rĩu tũraria rĩ, ĩ ndagĩka ici tũraria rĩu, ndagĩka ĩno nĩ ya kũbũbũrũ mũnene. It is either niĩ ningĩiga kwĩgũri mochari kana nĩ mwĩe mbia cionthe. Timakuie. Ini kata mũcoro wa kũmbĩa kana mamboragithie no. Ĩĩ. Reke tuge kimujiza munge waka akĩigua na kague mambare ndeto icio ikia ikiarua. It's very interesting. Can you imagine andũ aya tuthiĩcaga kanitha nao, the same same church? To make it clear, tuthiĩcaga ACK stadium, old stadium. Rĩu tambĩra atĩrĩrĩ mũnene, andũ ta acio rĩ, can I suspect them? It's difficult. Makoteki na mũtumia wake rĩ, mũrutaga biathara mũthemba ũmwe? Wa mundu arĩ na biathara ciake ngũrani, niĩ ndutaga biacara ciakwa ngũrani, nao marutaga bia ciakwa ciao ngũrani. No mũngĩ nĩ kaunjugi ĩ kaunjugi. Na okay, biathara nĩ ngũrani. Mũno. We ũmwe wa cianyu ũngĩkorwo akombithĩtie ũrĩa ũngĩ mbeca? Ũboro wa gũkombana mbia na andũ acio, tũtianakombana mbia. Niguo ũboro ũbana ũguo. Okay, sawa. No rĩu ũrĩa tũgwĩka ĩ, ngoja kidogo. We Constable Nyaga. Eh, hebu kuja kidogo. No kauga andũ acio marakũbangĩrĩte makũrage. Yes. Kana makuie. Yes. Those are capital offenses. Sasa nauliza. Yes, sir. Mko na nani kwa station? Kuna Sidima, Mwangi na Karanja. Okay. Yes, sir. Fanya hivi. Yes, sir. Acha Karanja kwa station. Yes, sir. Chukua Mwangi. Okay, sir. Mwende hapa town. Yes, sir. Mniletee ile mwanabiashara anaitwa Makote, Makothe. Ile Makotek nini Enterprises eh? Si Yes, mnajua yeye? Yes, sir. Niletewe yeye na bibi yake. Usisahau kubeba resima. Yes, sir. Sababu kuna bibi ya Makothe. Yes, sir. Sawa sawa. Na hiyo tufanye haraka. Yes, sir. Alafu nauliza bwana, kwani station imegawa namna gani? Nitaorganize sir. Mbona imekuwa uchafu hii yote? Nitaorganize sir nikirudi. Mbona mmeacha hivi? Hakuna maabusu hapa ndani mnaweza mkatumia kuchukua kusafisha hapa? Nitaorganize sir. Wacheni mchezo bwana. Kwani mnashindwa na kazi? No, sir. Kimbia mlete Makothe na bibi yake, halafu hiyo kazi nataka ifanywe mara moja. Yes, sir. Kai, atĩ thambie gũkũ niĩ ũ ndirathambia, niĩ ndirathambia na ndirathambia nĩguo ndauga usinilete. Kai, atĩ kuosha huku sioshi makome mi sioshi. Tũgwĩka ũguo nĩ wega, na kwoguo nĩ tũrabatara mũtumia waku nĩ ũndũ wa kwandĩka statement. Very critical. Hello. Nĩ ũkinyire wĩra-inĩ? Ndĩ wabici. Nienda uke Ukulima police station. Kai, atĩ police station. Wĩka atĩa? Ithe wa kĩrĩmi ũthire police station ũtanjĩrĩte nĩkĩ? Atĩ ndũĩ? Hapana, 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 hapana. We Okay, sawa, ĩke atĩrĩrĩ, ndũkĩngĩre. No, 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 no. Just do this. Ĩka ũguo. Chukua boda boda. Tondũ nĩ ũkorwo wĩ faster. Kai, boda boda, gũkũ gũkũ boda boda, gũkũ gũtakĩrĩ boda boda. Ĩka ũguo nĩrakwĩra. Caria boda boda ya ngarĩ vau. Kai, no nginya njũke. Ai, mi sitaki kukuja. Ndirenda tukutuku, ndirenda maũndũ mengĩ. Can you please act? Oh, we, ĩka ũguo, amba ũke wabici-inĩ twarie. Ah, ah, we just come. Can you please come? Sawa, sawa. Na niko serious, kuja. Ndikwendethera ũrĩa ũkoragwo wĩna rĩo rĩa gwĩtũrĩrĩria nyũmba. Sawa. Rĩu athire police station gwĩka atĩa Ngai? Rĩu ngũthiĩ kũmera atĩa mana marĩ maheni ma Ngai? Akikimeumana. Ngai. Kwani anafikiria atashikwa? Unajua wewe usijali. Ni kawaida watu wakitanjiwa police station monaga ta kamekunyitwa. Riu riu urara kindu ti yo Nĩ egũka, there is no problem. Ĩĩ. He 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 he. Taũni ĩno haui ndũtige kaugaga ĩno nĩkũ makoragwo makĩruta biacara tuge nĩ ũkora andũ makoragwo naguo na kwĩra ta rĩu makothe makotek na kĩongia kĩrĩa gĩake ngari ĩrĩa maraũkire nayo ĩno ĩretwa Poch Poch ya 13 million ta imagine tuya nĩguo tũthũkũmire twathũkũma twathũkũma. Okay, ndukamake no ndũgagĩtage andũ kĩongie. That is also an offense, eh? No andũ acio nĩ ngũndirũ nao. Really, that is a very small matter. Ai tũkĩrĩkia rũgano rũrũ ĩ megũkorwo me past tense maũndũ macio ũraigua ĩ. That is why we are focusing on them. Na Jumapili mũndũ agatĩra kanitha rĩ na tũkũmabuata nginya kũu kanitha. Ĩĩ, ndũkaigua wĩna wathiwathi, ke tũbuate tũmenye barĩa makinyĩtie kuma bau. I'll handle them, don't worry. Relax my friend. Okay. Ya, ana mwana wakinya. Okay. We tigane andu taya. Eh, bairuni ningi kwambuka. Okay. Eh, me nguto cia atumia ni itethagia. Eh? Maria mkubwa. Ni mzuri sana madam. Asante. Eh, karibu kulima. Asante. Eh. Eh, jitikiria ndagika ĩmwe please njarie na ithe wa Kĩrĩmi. Ni sawa. Ithe wa Kĩrĩmi. Wa Kĩrĩmi kaĩ ũkire borithi we na nĩwamenya ndeto icio ciothe cirarĩ cia maheni. Kai, ndeto ĩno kaĩ nĩngũthiĩ gũkũhe ũhoro wa ma. You mean all these were lies? Madam. Yes, bwana mkubwa. Hebu kuja kidogo. Kuja kidogo tafadhali. Dakika moja. Karibu kuwe mgeni wa serikali. Mkubwa, kwani kumeendaje? Sasa watu kama hiyo si ndio hawezi wakatufanyia kazi? Yaani unajua ona mabeni in itself is a crime punishable by law. Yaani wĩra wothe tũraruta nĩ wĩra wa mabeni. Haiwezekani kuwa namna hiyo. But we love guests like this in the station. Hao ndio watu ambao hutusaidia katika kesi. I'm sure atatusaidia vizuri sana akiwa hapo ndani. Lakini hawezi akatusumbua namna hiyo. Yote ilikuwa uongo. Sasa tutakaa hapa tunafanya kazi ya uongo. Haiwezekani bwana. Hiyo haiwezekani. Ni kama ile biashara unasema. Hapana. Sisi hatufanyi biashara yetu namna hiyo. Nĩwona ũrĩa ĩtuĩte Saint Makothe? Sawa. Sawa, sawa. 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 Okay. Nĩ mũnene kwĩ ũndũ nĩaciria. Niĩ no mende kwaria the truth. Niĩ nenda kwaria ũma ũrĩa nĩnaguo. Tondũ ũndũ ũcio kwĩna kaũndũ kanthumbũrĩte mĩaka mĩingĩ mũno na no mende kwaria to this point. Kwa hivyo criminal ameamua kuongea the truth, eh? Eh, ni wega, that is good. Umwitaga witness of the state na utatusaidia sana katika hii kesi. Ukorwo tutethetie muno. Eh, endelea. Thank you muno. Lakini rĩu ona Ngiaria kaundu kau no mende kwaria nginya mutumia wake aba. Mutumia wakwa araukirira ba maundu mama. Ngoja. Ngobe nafasi. Mpatie nafasi. Tathi na mbere. Ndakwira ngiaria kaundu kau no mende kwaria mutumia wake hivyo. Sawa sawa sawa. Siaitwe, kuna shida siaitwe siako hapa. Okay, okay. Sawa. Aitwe. Sawa, ngoja. Kopro nyaga. Hebu kunya kidogo. Fanya hivi. Enda uniletee hiyo mabusu iko hapo ndani. Na uchunge usilete ile Diana. Kwani Diana ko no na kora ndana kora guko na kana mende kwaria undu cie bakubi. Mama ndio tumeta. Wewe. Tukangie wewe. Unijui vizuri. Sasa ni suspect kuja. Kuja kuja kuja. Ya. Wote wote wawili. Makothe. Ngoja nikwambie. Maugaga nduko cia mwei-inĩ 40. No ngũgũtara ngwĩre ona itikinyaga 40. Yeah. Sawa, wawili nimekuta wanapigana. Kupigana hiyo ni mzuri, that is another offense. Hiyo ni kesi ingine. Wakipigana na wewe githe nduma bagi yeko Imechukuliwa na madamu mwingine hapo ofisa. Oh, ni sawa. Ni moya. Simsonge karibu kaimuretigira. Uje karibu. Sawa, hiyo ni mzuri. When a trumpet sounds in a city, do not the people tremble? They do. When disaster comes to a city, does not the Lord cause it? Surely, the sovereign Lord does nothing without revealing his plans to his servants and prophets. Maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria mehokete Ngai. Gutiri undu Ngai atoĩ ona ũrĩkũ. Surely. No kinya ndũgame na mũciĩ wakwa. Mutumia mũũgĩ nĩ gwaka akaga mũciĩ wake. I have to fight for my home. Niĩ nĩ hinya wa mũciĩ wakwa. Thank you, Jesus. Makothe, thina mbere. Riu bwana officer. Thank you very much no opportunity no. Riu just a minute. Hello? Hello? Makothe. Sasa my dear, I love you so much. Guy, thank you very much. Hebu nikwambie. Aki, I've forgiven you in advance. Ndukamake maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria mehokete Ngai. Aki, asanti. No, we have to fight for our family. Thank you. Uiku? Ndukamakio ni kuria ndi. Pai ekatirire ni hapa police station. Unaweza kuja? No avote guka na haraka please. Ati borithi ugika atia? Please uka uka hapa ka police post. Okay, sawa, reke njuke. Sawa, Ngai. Please kuja tu. All right. Don't worry, don't worry. All is well. I love you. Ngai, huyo ni Ngai. Uka. Okay, sawa. Thank you muno. Riu ona no no ngwendaga things are okay tondu na mutumia kwa mbera ni ukite. Do I think I'll be able to tell it to you? Riu ngwiciria okay. Nenda kwaria kaundu kau ngwendaga kwaria ona kevu ni wega muno riu mbaritie ivo. I think I'm okay. No riu ni requestaga I wish no tukorwo twikarite nthi tondu ndeto iria ngwaria kwi mundu ungi gwa by the way ni I no ti ndeto mbega muno korwo no twarie ndeto ciikarirĩtwe nthi I have no problem. Okay, fine. Yeah. No tũbũthĩre stadium aba mũto twĩkare bau pavilion ũgĩtũbe ũboro wega. Sawa. Eh, na mũtumia waku auga atĩ egwĩkara In Ambira, in the next 2 minutes she No, should be here. we still have time. No, she in Ambira wana ndangĩthiĩ ndagĩka 3, please. She is Bas. allowed. No, Irimo. Aki, I've missed you. Hi. Aki, thank you so much for coming. Aki, tuthi tu tukarie kuna undu turarie bana. Hi. God is good. Tuthi. Karibu. Eh. Huyu ndiye alikuwa amepotea. Leo. Thank you mũno amepatikana. Rĩu officer gwere gwĩta ũka kwĩna kaũndũ nenda twarie nyende tumise o mũndũ wothe wĩkarĩte gĩikaro gĩkĩ nyino mende kũrekerwo in advance mbere ya mbarĩtie. Urekerwo atia? Urekerwo atia mũragani ũyũ? Hebu ngoja kidogo. Tafadhali ngoja kidogo eh. Aha, thiĩ na mbere. Ĩĩ ni ningĩ request andũ mandekere in advance tondũ niĩ nĩramenya ũndũ ũcio thiĩte kwaria ti gũgũkenia andũ mũno tondũ kaũndũ kau nĩ kaũndũ very bitter gatũrĩte ganthumbũrĩte mĩaka mĩingĩ nina wangu ndakuga. Excuse me, bwana officer, no njĩtĩkĩrio please ndagĩka ĩmwe twaranĩrie na mũthuri wakwa haha ũguo? Madam, hii si familia. Ĩno nĩ police station. And this is a police case. Maũndũ ma mũciĩ mũgathiĩ kwarĩria mũciĩ. Tũthiĩ na mbere. Ĩni nĩ kwanguga ni officer nĩguo kaũndũ ganthumbũrĩte mĩaka mĩingĩ mũno na sasa kavinda ga kwaria ndeto icio nĩnona takwa gakinya rĩu na nĩmendaga kuga atĩrĩrĩ. Basi please not to postpone Madam. mũcemanio. No, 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 no. Maũndũ mothe nĩ marĩ aba. Maũndũ mothe nĩ marĩ aba. Nĩ marĩ aba. Kinagaubaga. Yes. Nini mbĩtĩkĩrwo mbarie ũndũ guo ni mbarie. Madam, this is a criminal case. Yes. Ĩno nĩ case. Twagĩrĩire gũkorwo tũrĩ igoti-inĩ rĩu. Yes. Songa. Ni nĩ kwanguga ni ũndũ ũyũ nũnthumbũrĩte for a very long time. For the last many years. Ana nindi kwenda. Yes. 24 years to be precise. Endelea, endelea, thiĩ na mbere. 1994. Ndũrĩte maisha ma blackmail. Maisha ngakora nĩ mũbungwa. Tondũ 1994 nyigwĩkana twagĩre na mũtumia ũyũ. Ndũrĩte maisha monthe na threat. Yes. Ndũrĩte na threat, threats, blackmail. Ngaigĩrĩrwo maũndũ ngathurete no ngetwo mbia. Ati mwana. Ati mwana. Ni I mean exactly that. Mtoto? I mean exactly that. Ni that's exactly what I mean. Tukigĩa mwana nake na kuma ĩndĩ ni ũguo twatiganire. Ni I don't know. Sorry, that, please. That one has become Am I kwendera igwe wega Niĩ ndĩrabota nĩ mwana gũtũra. ũrĩkũ ũrarĩrĩrua? Turarĩrĩria ũboro wa mwana wanyu ũrĩa wĩtagwo mũrĩmi ni otherwise that is the point I'm Sincerely speaking, are you talking No, about eh? Ni I'd rather speak the truth than niko ni safe. I want to About Muremi? Ngoja, ngoja wewe. Ni I'm Are you talking about Muremi, my son? Ni mbetekereire Amba wĩkare truth thĩ. ũndũ ũcio nyumeni. Ebu keti. Ebu keti. Yes, nina niko ngugaga atĩrĩ niko nguga bwana officer. Ndũrĩte under threat mĩaka ĩyo yonthe. Blackmail. Ni ta rĩu ana wa mweri ndwire ndivaga ngiri 50 50 50 tondu gwatuĩkire tondũ nĩ twatigana. If I have to survive nthĩ ĩno na akorwo ndirenda maũndũ makwa mathũke nĩ narĩva yakinya point naremwo nĩ kũrĩva. Nyina wa irimũ. Sincerely speaking, ni ndũrĩte maica matarĩ mega nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ ni and I don't know what I can say. Sorry to say, are you talking about is it Makothe, are you talking about Muremi? Yes. Which Muremi? Wewe. Atĩrĩrĩ sir, can I just interrupt, please? Ningĩrenda kuga atĩrĩrĩ. It is not clear. Ni mwana ũrĩkũ tũrarĩrĩria? Tũrarĩrĩria mũrĩmi ni bwana officer ni Ebu kaa kidogo. I think Ebu I'm kaa very kidogo. clear. Ni I'm very Ebu kaa clear. kidogo. Wewe Muremi, tũrarĩrĩria mwana ũrĩkũ? Ebu kaa kidogo. Come clear. Can you come clear? Mũrĩmi. Eh? Ate? Another chance ate? Ate o. Nĩ mũrĩmi. Ngoja kidogo. Tũraria ũboro ni wa gũkorwo ndaĩ na mwana. Mimi si mũrĩmi. Yeah, that's the Mũrĩmi nĩ wa Makothe. Ate? Are you Na nĩkĩo ndũrĩte. Are you clear? Ate ũraria ũboro wa mũrĩmi aya wa mũrĩmi my son? Okay, bwana usiezi. Mũrĩmi my son? Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, mũnene, atĩ Bible yugaga atĩrĩrĩ, maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mehokete Ngai. Ũndũ ũyũ nĩ mũrũrũ na ti mwega, lakini kũrĩ maũndũ ona ni ndamenyerwo hau bwana usiezi. So it, ona hata mimi imeniumiza. Kũrũrĩra ũ? Kũrũrĩra ũ? Just kindly give me time. Ngoja, ngoja. Kũrũrĩra ũ? Keka Ngoja na niĩ. mzee. Ebu. Taborera kidogo ehe. Bible yugaga atĩrĩrĩ, maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mehokete Ngai. Na ũndũ ũyũ na gũtirĩ ũndũ arĩa maũndũ mothe marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ no nginya magoka maumĩre kĩng'ang'a-inĩ. Thank Koguo you. rĩ, Tũgũkĩte na kesi ya ũragani. Ini aya magĩkia ũragani rĩu. Kumbigirira taru kwa ugo na uga bwana officer. Uyu ndeto na icio mũrĩguo ikĩarĩrio atĩ anga we and plant anga kuiba kuua. Can you speak the truth? Is not that not a creation? Ni kinde ndwambigirire tondu no nie twendana na this lady. By the way, I'm very sorry. Let me also say something else. By the way, we have been in love with this lady na nduramenyaga. Na kĩu nĩkĩo kĩratũmire Ngoja Makothe. atũmĩrĩra ũndũ ũcio. Ũgakiriĩtĩrwo ma story nũ ũrĩkũ? Nĩ Florence. Florence. Yes. Ũyũ. Sawa. Na nĩwe bwana OCS. Niĩ mũthenya ũcio rĩ, niĩ ndaiguire ũyũ rĩu nĩaingĩrĩire gwakwa biũ. Ningĩ karĩ ũndũ ndamakorire na ndiakenire. Ũrĩa rĩ, rĩu ngĩmenya atĩrĩrĩ, rĩu ndeto ici rĩ, no njĩrĩrie mũthuri nĩgetha arĩrie mũtumia wa niĩ na ngĩmũhũrĩra thimũ na respect ciakwa. Oke at least ndĩmũhe ũhoro nĩgetha arie na mũtumia wakwa mũciĩ wakwa naguo wĩke atĩa ũrũgame. Rĩu rĩ, niĩ ona twaikara thĩ ũguo mũkawa-inĩ nĩgetha ndĩmũtarĩrie ũrĩa ndĩrenda kũmwĩra rĩ, ona gũtirĩ kiugo ndamwĩrire, okĩrire akĩaria na thimũ. Oka rĩrĩa arie na thimũ And I rĩ, get it, thimũ ĩyo yahũrĩrĩtwo nĩ ũyũ wamũhũrĩre thimũ ĩyo. Aheo thimũ nĩrĩo anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tũrĩ oragani, nĩ amenya ũrĩa ngũpuranĩte na maũndũ macio mothe. Afisa, please let me clear this. Niĩ thimũ nĩ nanyitire. Turu nĩ nanyitire thimũ, nĩ nanyitire thimũ kuma kwĩ mũtumia kwĩ mũngia wakwa. Yes, akimba the whole scenario. Na ngĩmĩnyita ũrĩa kwabana. This is what I brought to you. Si aseme was it Thank you. Thank you. Ngoja Makothe. Ngoja we. Na ilikuwa uongo, na ilikuwa uongo, there was Wewe nothing. wahũrire thimũ. Ũkĩmwĩra atĩa? Ndora, si ndio ndorie ndoria ndoria ukimbe wambĩrire atĩa? Atĩ Kũtararia. Nĩ ndamwĩrire nĩ arabangĩrwo Ehe. Yes. ũru nĩ Makothe. Niĩ officer ndahenanire nĩ tondũ nĩ ndarakarire mũno nĩ Ũru Makothe mbere mbere. kũhenia. Okay, nĩ sawa. Ũru ũrĩkũ? Be clear. Uga, uga, ndiri tucioneire wambĩrire na thimũ. Marabanga kũmũraga. Kũmũraga. No Okay. maheni. Ngoja. Kũmũraga na kĩ kĩngĩ? Kũmũiya. Na kũmũiya. Very good. Rĩu ĩ, gĩikaro gĩkĩ. Aha, ngoja. Ũrenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũragana na kũiya ndũrĩ ho. Nĩ maheni. Nĩ bwana officer ndĩrendaga kwĩrĩhia tondũ Makothe nĩ ahenirie twagĩa Oho. mwana. Koguo it is revenge. Ti nĩ maheni. That is account on itself. Ehe. Ti maheni. Wake ĩ nĩ maheni. Wa kerĩ Makothe Yaani aroiga nĩ kũmbenio wambenagia Hebu niĩ. ngoja, ngoja mzee, ngoja kidogo. Wa kerĩ Makothe arauga atũrĩte arĩhĩte mbeca. Yes. Ehe. Eh, Nĩ kũhenia maũndũ maheni. marĩa mangĩ. Nĩ kũmbenia. Every month wa gũtimũrinda na nĩramũvecangiri. Is it true? Yes. Yes. Maheagwo mbeca nĩ Makothe every month nĩgetha Nginya tũkavĩtanagia na nyina wa irimũ. nĩgetha Tũiguanĩire arehage mbeca cia kũ maintain mwana. Oh, okay. Mwana ũrĩkũ? Sawa. Mũrĩmi. Ndiretĩkia ũguo negua. Nĩ ta kwenda negua wega kana nĩ atĩa ĩ? Ĩyo nĩ extortion. Is it true? That's another count ya extortion. Ehe. Number 3. Eh, ndaigua hagwetwo my friend here. Yes. Amũtũmĩte in my life nĩguo tũvĩtania na nyina wa irimũ. Akamũtũma. So you Na rĩrĩa hire. onire nĩ twa Na ũyũ nĩwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, Ehe. ndĩmakorete haha Ehe. tondũ ndendaga kũmũhara. Yes. Anjĩrire ũyũ nĩ mũthigari. Hata hiyo ni uongo. Niĩ rĩrĩa anjĩrire nĩ mũthigari rĩ, niĩ nĩ ndamũheire wĩra wa kũnduĩrĩria Makothe nĩgetha menye kana kũrĩ na tondũ ũyũ anjĩrĩte Makothe ena mũndũ mena Ehe. ena mũndũ menake. Ũyũ nĩ sawa, already nĩ tũmũnyitĩte na nĩ tũramũtwara igoti-inĩ mathaa macio mangĩ nĩ ũndũ wa impersonation. That one is covered. Koguo ũkĩhaya mũndũ a impersonate ũtũũro wa mũndũ. Is it true? Yes, ni have lived a very miserable Niĩ life. bwana officer toguo ndauga nĩ kũrakara ndarakarĩte rĩu koguo nĩ ndaigua Sawa. ũru mũno. It is good. Nawe rĩu kĩmenye rĩu. Ũkĩmenia. Sawa. Maũndũ matatũ. Impersonation, extortion, kũhenania, macio nĩ ndĩragũthitangĩra namo. Rĩu ni ndi mwana. Ah, we atĩ niĩ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ona niĩ ndaigua ruo o ũguo waigua. Mũrĩmi. Ĩĩ, we ndũgũtua kũrĩ ũndũ werera mwana tondũ ona mwana nĩ kũrera ti gũciara. Mwana mũnyite o ũrĩa wamũnyitire. Niĩ ona ingĩenda mwana ũcio ndakae gũkamenya kana we tiwe ithe niĩ ingĩũrio niĩ. Ũrere mwana o ũrĩa ũngĩmũrera. Tondũ mwana ũcio rĩu nĩ mũtũrĩre wake kũrĩkia na ndũĩ mwana ũcio agatuĩka kĩ rũciũ. Rĩu rĩ maũndũ ma ciana rĩ macio nĩ social issues maragĩrĩrio na kũu. Niĩ wakwa nĩ criminal na ndĩna suspects igĩrĩ. It's very painful. This is my suspect na ũyũ na kwoguo No mũrĩmi atĩ. na kufungulia mashtaka na rũciũ nĩ ndĩrakũrokia igoti-inĩ. OCS. Okay, niĩ ona ingĩona atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũrekanĩra rĩ, ona ũrĩ Bible-inĩ, korwo andũ no marekanĩre. Ta rĩu for example rĩ, I'm also within the knowledge atĩ madam ũyũ ũrathũkiaga gwakwa, still onake gwaku nĩ athũkĩtie. We madam, hapa kuna mambo ya social issues na mambo ya sheria. Niĩ ndĩradirwo na mambo na maũndũ ma watho. This is my suspect, nĩ ndakũnyita nĩ ũndũ wa maũndũ macio ndagweta. These are my two suspects, inyuĩ no mũthiĩ. I'll call you when I need you nĩgetha thiĩ naya ngamahingũrĩre mashtaka, huyu nampeleka jioni. Hao ndio Ndekera suspects please bwana yangu. officer. Amuka twende, mnaweza kwenda. Let us go, shikana mkono. Shikana mkono. Me, I just wanted to Twende, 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 twende. Songa, songa haraka.